Mareto kuhaririirie inoro hwaini. Some of these tactics facilitated and were later used to justify arrests, enforced disappearances, and the killings of notable protest organizers. Uthuthuria wa Amnesty International kuonania thirikari ni yahuthirie nenda kuguoroia ayuthi aria mareganaga na watho wa kigina. A most stern warning be and is hereby issued to both candidates. Should any violation of the Electoral Code be repeated by any of them, this committee will consider all penalties under the law. IEBC kuhiuririe musharisha ahuraniri eri agituro kia ubunge Kasipul ni kwagarara watho wa ithurano. Ateti guthimana icoka kambini cia ithurano nini iria ihaririirie tariki 27 mweri-ini uyu. Ni kuona arume ni mararirikanwo na muno men with disabilities tondu ni andu mariganagira guku society-ini. Na umuthi ni muthenya wa gukungwira athuri thiini wa thi ni umungetetie. Ni tariki 19 mweri wa 11 mwaka wa 2025 ni ngatho ni gutwihokera mathaa maku nigetha tukumenyithie uria bururi wa tinda ukigariura ningi guthombera mohoro titagwo wa karura wanyitu nake muteithiriria na njira ya cieko ni Stanley Kenyanjui. Na tukiambiriria ni ati ripoti ya uthuthuria wa ica ikuhi ya ruhonge rwa Amnesty International uthuritie thirikari ni yahuthirie nenda cia ukinyaniria kuoyoia kurutira mikana ona kugeria gukiria aria makaranagia ikinya ria thirikari ria watho wa kigina. Ripoti no yugite thirikari ni yahuthirie mutambo wa X gutambia ndumiriri cia rumena cia gukirira wothe wareganaga na watho wa kigina ona kana ngero cia mirurungano ya Gen Z. Wangari Maria wa Muigana ni uratuhingurira na ripoti ino. Uthuthuria wa ica ikuhi uria wikitwo ni ruhonge rwa Amnesty International ni uigite thirikari kimuri-ini gia gukorwo yahuthagira nenda cia kiriu kuguoyohia na kugeria gukiria wothe wokagirira watho wa kigina ona kana gwakiriria mirurungano ya rika ria Gen Z ya mwaka wa 2024 na 2025. Ripoti ya uthuthuria uyu yugite mutambo wa X ni umwe wahuthikire gukirira ayuthi ona kana ateteri a ihoto cia muingi aria mokagirira matua ma thirikari ta watho wa kigina. Online harassment and smear campaigns became the core tools of the state to undermine the credibility and reach of government critics. Some of these tactics facilitated and were later used to justify arrests, enforced disappearances, and the killings of notable protest organizers. Oho thirikari ni cukiirwo kwagarara mawatho na kuingira maundu-ini ma thiri thimu-ini cia andu na kurumanirira na ateteri a ihoto cia muingi na muthia kumanyita migwate. Excessive use of force by security agencies resulted in the deaths of at least 128 people, 3,000 arrests, and over 83 enforced disappearances. Oho uthuthuria uyu ni uhithuritie ati thirikari ni yakomborire andu ona ikundi ire na uge munene nenda-ini kuhahithia na kwagithia kiene mamwe ma makaya ma ayuthi aya ona ateteri a ihoto cia muingi. Amnesty International ni yukiriire mutugo wa thirikari kuona icokete ikoya watho wa uramati wa nenda uria ufatie kugitira muingi ikaugarura na kuhuthira ta kiboko gia kwanura ateteri ihoto cia muingi na watho oro ucio noguo urahuthika kumahingurira thitango. But many of the cases we've discussed are related to serious crimes related to enforced disappearances, related to deaths and fatalities and disappearances. So I think it's important that the authorities interrogate the report and the independent offices and constitutional commissions and Parliament essentially look at how do we strengthen the legal framework going forward. Kuringana na ripoti ino,
Minyamaro ya borithi nĩ yongererekire mwaka-inĩ wa 2024 na mwaka wa 2025 kuria andũ 3,000 maikirio ngono na andũ 83 makĩũra na njĩra ĩtariĩ ta ya kũbangĩrwo na andũ 128 makĩũragwo. Ngĩribotera Inoro TV, Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana. Komishoni ya ithurano na mihaka IEBC nĩ hũrĩte faini ya shilingi milioni 1 kũrĩ ahũranĩri a gĩturwa kĩa ũmbunge Philip Aroko na Boyd Were gĩcigo-inĩ gĩa Kasipul thutha wa kũnyitĩkana na ihĩtia rĩa gũcũngĩrĩra ngũĩ iria ciatigire andũ erĩ makuĩte na angĩ kũgurara. Erĩ aya mathĩtwo mekĩre kĩrore maratathi ma wĩigĩrĩrĩki wa ngahĩha thutha wa ithurano na gũtigĩrĩra arũmĩrĩri ao nĩ mathingatithia thayũ hĩndĩ na thutha wa ithurano. Maina wa Kĩhara nĩ gũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Ahũranĩri erĩ a gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kasipul, Philip Aroko na Boyd Were nĩ matũngĩtwo igũtha nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC thutha wa kũhũrwo faini ya shilingi milioni 1 o mũndũ ĩrĩa mahetwo mathaa 48 kũruta na kwaga ũguo macemanie na guoko kwa watho. Mr. Philip Aroko, for the violation, is hereby condemned to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. D, that Mr. Boyd Were Ngondo is condemned similarly for the violation to pay a fine of Kenya shillings 1 million to the Independent Electoral and Boundaries Commission within 48 hours of these orders. Area ya mathĩtwo nĩ kamĩtĩ ya gũthingatithia mĩtugo komishoni-inĩ ya IEBC gwĩthemana na ũndũ wothe ũngĩcũngĩrĩria gũthoga thayũ wa mũingĩ macũngie mũhera mbere ya makomishoni aya mekĩra kĩrore maratathi ma wĩigĩrĩrĩki ma thutha wa ngahĩha na oho kwĩrĩra mũingĩ wa Kasipul atĩ nĩ magũtabania kambĩini cia thayũ na waragania hĩndĩ na thutha wa ithurano nini iria cirarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ. I just want to state here that myself have been a peaceful man since I started this campaign in 2023. So I still keep it peaceful. I've signed this document bearing in mind that if I do anything that is opposite, the circumstances that will follow may not be favoring. I want to urge my supporters, I want to urge all candidates in the Kasipul by-elections, all residents of Kasipul, let's maintain peace. Let's embrace each other. It's only 1 week to the by-election, so let's campaign peacefully, let's maintain peace. At the end of the day, we'll only have one member of parliament, and at the end of the day, the people of Kasipul will choose their member of parliament. Maya meyumĩrithia hĩndĩ ya nditimũrano ya kambĩini tarĩki 3 mweri ũyũ mwena wa Opondo iria ciacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ erĩ aingĩ kũgurara na mũigana wa andũ ũtoĩkaine gũthũkangio. Mahiũhĩirio rũcamio rũrũ rĩrĩ kambĩini cia gĩthurano kĩnini kĩrĩa kĩrarĩrĩirio tarĩki 27 mweri ũyũ ithĩte na mbere na gwakĩrĩria. Kumana na ngahĩha iria cirĩga gũtumũka thĩinĩ wa kambĩini mwena wa Kasipul, ahũranĩri matiganĩte rĩu nĩ morĩtio gũtia watho wa IEBC na kwaga ũguo marĩ hatĩka-inĩ ya gũkanjĩrwo marũa mao. Ngĩribotera Inoro TV ndĩ ofici-inĩ cia IEBC gũkũ Nairobi, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Ngatho Maina wa Kĩhara. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kambĩini cia gũthimana icoka ciotongoria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa mũrirũkia wa Federa na kĩama kĩa DCP na wa kĩama kĩa UDA ithiĩte na mbere na gwakĩrĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya Rũgongo. Mũnini wa President Kithure Kindiki ũrĩa ũranyita mbaru Leonard wa Muthende nake mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua akinyita mbaru Newton Karish othe mambĩte homa gĩcigo-inĩ kĩu makĩmatha kura gĩthurano-inĩ kĩrĩa gĩgatabanio kiumia twerekeire tarĩki 27. Nimesikia kuna watu wamekuja hapa na kiherehere, wako na mambo mingi wanaongea. Sisi hatuwafukuzi, wakae hapa, watembee, waone hii dunia yetu, waseme ile wanasema, warudi kwao, waendelee na mambo yao. Wewe Kasongo kuja, mimi niko hili hapa na watu ya mbele, tuoneshe wewe kivumbi sasa. Hapana tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe. Siedi alitudanganya watu ya mbele na Biblia. Okagwa mwathani ya gocho, tukiuga ameni, kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya nini?
Na tugithii na mbere ni ati urugari wa uteti no urathi na mbere na kwambatira gicua-ini kihitahitano-ini gia giturwa kia bunge kia Magarini kaunti-ini ya Kilifi kuria batoni ya kiama kia ODM ikinyite kuhurira ndebe Harrison Garama Kombe uria urahitahitanira giturwa-ini kiu na kiama kia ODM. Nayo batoni ya UDA matongoretio ni muteithiriria wa President Faruk Kibet matongoretie kambeni cia kwendia ngumo ya muhuraniri wa giturwa kiu kia ubunge niwe David Ndakwa na tigiti wa kiama kia UDA gicigo-ini kia ubunge kia Malava. Jenga wa Wabuini utuhariri ripoti ino. Matongoretio ni minista wa weji wa mahiga magoro batoni ya ODM ni ikinyetie gicigo kia ubunge kia Magarini kaunti ya Kilifi kuha muingi ugacagura Harrison Garama Kombe uria urahitahitanira giturwa kiu na kiama kia ODM. Tuna nafasi sasa ya kuonyesha Kenya nzima, huu tuko nao ni mtihani kwa kuonyesha Kenya nzima kwamba sisi tukiwaambia nyinyi wananchi wetu tunataka huyu, mnapigia huyu, si ndio? Ile serikali ile nyingine, watu wanazunguka wa DCP. Nionyesheni mtu mmoja wa pwani hapo katikati. Mmoja. Kwa ODM na kwa serikali ya kitaifa tuko na Joe, tuko na Kingi, tuko na Mvuria. Maugite mundu no Garama amu ena ugi wa utongoria na makiria umenyo wa uria angirehe uthii wa na mbere matura ma Magarini kuhitukira thirikari ya uiguano. Kina mama wenzangu, nataka nisikie sauti yenu. Haya maneno mnayasikia na kuyazingatia. Kesho kutwa kura kwa nani? Moritie muingi ndugathikiriria aria marahitahitanira giturwa kiu na ciama ingi makiuga gitaro giki utongoria ni wa ODM no ndunginengerwo mung'ethaniro. Nataka mufungue bongo, muone busara, kwa sababu siasa ya kesho upangwa leo. Tumeelewana? Siasa ya kesho upangwa lini? Leo. So we want to be able kuwa katika nafasi ya kuambia wenzetu tumewasaidia miaka nenda miaka rudi, mtusaidie sisi. Na kwa gicigo kia ubunge kia Malava kaunti ya Kakamega batoni ya kiama kia UDA itongoretio ni muteithiriria wa President Faruk Kibet makiuga uthii wa na mbere ugukinyanirio mwena ucio wona macagura David Ndakwa uria urarirukia federa ya kiama kia UDA mwena ucio. Mimi nashukuru kwa sababu mimi naona barabara inatengenezwa, maji iletwa hapa, stima iwekwe kwa manyumba, hii tao nikae sawa sawa. Hii ni sehemu ya Vitao. Vitao wanakaanga hapa. Watu ya Malava wanakaanga hapa. Mtapigia Ndakwa. Moretie muingi ona gwatafanio micemanio ihana atia matigathikiriria aria marang'ethanira nao magacagura Ndakwa amu thirikari-ini ni huthu kumateithia na kurehe uthii wa na mbere. Wanasema wako na mkutano mkubwa, tunaambia karibuni sana. Watu ya Malava si wajinga, wanajua Ndakwa. Wanajua Ndakwa si Ndakwa. Hebu nione mkono ya Ndakwa hapa, niangalie kwa mkono. Wamama wajane mpo? Wamama wajane mpo? Mimi ndio bwana yenu. Lakini mnihakikishie kwamba koti yenye niliweka kwa nyumba yenu hiyo moja, hakuna mwingine amekuja kuweka. Gerifo Trainoro TV Jetago Jenga Wawabui. Kugina kuo mubunge wa Kiharu no uria wari muikariri giti kamiti-ini ya budget Ndindi Nyoro riu nianireire uria utonga wa bururi wa Kenya uthite na mbere na kuhotoma kumana na utumiri muru wa mbeca na makiria ngombo iria thirikari yoyaga ta ngombo ona ningi uthiri muru wa magoti maria irengaga a Kenya. Nyoro aritie thutha wa kuona uria utonga wa bururi uthite na mbere na kuhotoma na kuhinyiriria mu Kenya thutha wa thirikari guthi na mbere na kuoya ngombo citari njikire budget-ini na iria imwe ciacio cioyagwo na njira ya thiri igacoka gutiga mu Kenya na murigo munene makiria. Nyoro augite ati ihinda riri muikariri giti wa kamiti ya budget ndangietikirire mawatho ta macio amu nikio hindi iyo utonga wa bururi utangiringithanio na wa ihinda riri. Aritio hindi ya kigomano kia 42 kia uthurimi wa uthuthuri wa mbeca cia magoti ma bururi kire gitafanitio kaunti-ini ya Mombasa. Parents of day scholars, they can get the money from any other place, from any other vote,
but you are not going to allow the government to annihilate free basic education. If there is an assurance I can give you, it is that one. Whatever it takes, capitation can only go up, it cannot come down. Even then, when I was talking with the reports, even the reports of the budget committee then indicate we were totally against illegal debts. And none of the illegal debts were taken when I was chairman of budget. Zero securitization, zero illegal bonds, zero secret loans, because it was wrong, it is still wrong. President William Ruto ni ashakaite ikuo cia ngenge na atumia aritu makeo ciana ikuirithiete na mbere na kuongerereka bururi-ini. President augite ona korwo gutire na bajithiranu atumia matanyihire 300 gatagati ga atumia 100,000 hamwe na ngenge ciao ni makuaga makeo ciana. President uria wamukirite uteithio wa ambulance na indo ingi cia thibitari kuma kuri ruhonge rwa ugima wa mwiri thiini wa thi augite uteithio uyu ni ukunyita itemi nene gutharamio ya atumia aria mari hatikaini kaunti-ini itiganite. Mwangi wa Maina nuo tuhaririirie ripoti ino. We have one going to Moi Kibaki Teaching and Referral Hospital. Hĩndĩ igongona rĩa kwamũkĩra tunyaga 14 hamwe na dawa cia mĩthemba itiganĩte kuma kũrĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO, nĩkuo President William Ruto acakaĩte ikuũ cia atumia aritũ rĩrĩa maraheo ciana, ikuũ iria irathiĩ na mbere kwambatĩra bũrũri-inĩ. A mother walks to a facility not as a patient, but she walks to a facility to go and give us another living. No woman should die while giving birth, and no baby should be lost to preventable causes. President athanĩte thibitari ciothe cia mũingĩ na cia andũ kĩũmbe kũhũraga riboti cia atumia kana ngenge iria ikuĩrĩire thibitari-inĩ icio, akiuga kũrĩ na thibitari irahithĩrĩra ikuũ cia atumia aritũ rĩrĩa atumia 300 harĩ 100,000 merekanĩte gũte mĩoyo yao rĩrĩa maraheo ciana mathibitari-inĩ. I know that there are facilities that continue to hide data on mothers who die or children who die in hospitals. We must get the data right, because we must get our act together and reduce the death of mothers and children, especially at birth. Tunyaga mugwanja tukunyagio thibitari-inĩ mugwanja cia kĩbũrũri iria nĩ hamwe na Kenyatta, KU na Mwai Kibaki. Rĩrĩ icio ingĩ ithathatũ ikunyagio kaunti-inĩ cia Elgeyo Marakwet, Marsabit, Tana River, Samburu, Siaya na Garissa, iria igũmĩirwo mũno nĩ ikuũ cia atumia na ngenge kumana na mathĩna ma kwamũkĩra ũrigiti mũkinyanĩru. Their true value will not be measured not in numbers, but in mothers saved, babies supported, and communities strengthened. Yet maternal and newborn mortalities in Kenya remains unacceptably high. Each ambulance, each oxygen cylinder, each emergency kit tells a story. A mother who takes care of herself in time, a child whose life is protected, a health worker who responds well when every minute matters. Oho rũhonge rũrũ rwa WHO nĩ rũheanĩte makĩria ya dawa cia mbũrũgũtũ milioni 3.5 kũhũrana na mĩrimũ ĩtiganĩte kaunti-inĩ 15. Hamwe na ũguo, President athĩte rũhonge rũrũ rwa WHO kwĩhĩkana kwambĩrĩria mĩhang'o ya gũkinyanĩria gĩceceni kĩerũ gĩa kũnyagia ũteithio kũrĩ mabũrũri ma Afrika kĩrĩa gĩgwakwo mũgũnda-inĩ wa University wa KU thutha wa igoti gwathana rũhonge rũu rũgaĩrwo eka 30 kũrũmĩrĩra ngucanio ciĩgiĩ ũgai wa mũgũnda ũcio wa KU. Ũteithio ũyũ ũrĩa WHO ĩheanĩte kũrĩ Kenya nĩ wa mũigana wa ciringi milioni 299. President William Ruto akĩhuga biringi ya ikuũ cia atumia na ngenge augĩte ikuũ ici itingĩthiĩ na mbere, na nĩkĩo ũteithio wa kuma WHO ũtanyĩtwo kũnyihia ikuũ ici. Ĩndĩ ciũria iria ireyumĩria nĩ kana ũteithio wa WHO nĩ njĩra ya gũcokia guoko thutha wa igoti gwathana magaĩrwo eka 30 cia mũgũnda wa University ya KU nĩguo gwaka gĩceceni gĩa gũtambia dawa gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Ngĩribotera Inoro TV Ndĩthingĩra-inĩ wa Iregi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.
Nĩ ngatho mũno Mwangi na riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo. Nĩtũgũcoka tũcokererie na mohoro mangĩ na koguo ndũgathiĩ kũraya. Gwĩkwati ahorere tamenya miaka 10 gukorwo twi nawe na nduri wandekia thiini wa tabarĩra ya mugambo wa mũrĩmi Kimiti wa Gĩtaũ tũtũrĩte nawe na nduri wandekia Inoro at 10 anniversary magacokia ngatho cia mwanya tũgũtũra tũkenaga nawe tũgathiĩ marigũ-inĩ mbembe-inĩ mboco-inĩ nduri wandiga ũngĩtĩkĩra kũndiga nĩkĩ nĩ ngatho mwĩroreri witũ na rĩu wĩikare thĩ tondũ mwaka ũkĩte tũrambĩrĩria na mũrurumo mwerũ tũthiĩte nawe nginya tũmenye atĩrĩrĩ mabũrũri ma nanjarĩ nĩkĩ kĩu mararĩma tũtararĩma hai gwĩkwo atĩa horere itagũko kumagwo. Muriega njĩtagwo Peter Gichuki chairman Top Carers Kenya. Nĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana tũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Nienda premium weno, nienda premium original. Waneno premium hii sawa. Kora mwana ni kigege, nienda premium original na ni akavagara. Nina premium yengi. Raha premium kavagara, neo premium original. Aterere, haya he premium wele kuwendaga premium original na ni akavagara. Shushu sichukue ingine kama si akavagara. Uguo niguo hokaga, ũngĩaga gũkorwo na premium original. Wendaga premium original na ni akavagara. Ogo ndũrĩ na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Nindi na premium yengi. Mabunjĩrie mamenye, premium original nĩ ĩno ya kavagara na ya ngano nĩ yenu. Raha premium kavagara, kwa raha ya familia. Hello. Yes. Naongea na Yvonne Wajiku Kangara. Yes. Niko na furaha sana kukuambia wewe ndio mshindi wetu wa kwanza. What? Yes. Kwa majina naitwa Yvonne Wanjiko Kangara. I'm 20 and I have 2 siblings. I'm the firstborn. I'm currently living in Ngegu, Kiambu. I was super shocked. Yeah, I was super shocked actually. But I'm so grateful and exciting. Yeah, I still had plans ya kurudi shule. Yeah, so I'll go back to school. I wanted to do an assistant nursing and caregiving. Na kesho kama leo tutakuwa pamoja popote ulipo. Safaricom. Ukira we na muoroto bururi utanaihura inegene na matuhuhu tukamurika maria marakunuka kumuramura magatheti rucini ni kwa mwanya ngindiriku na ndetigaga kuria niki gitumi
twarahukaga na ciũria iria igũkoniĩ we kũringana nawe thayo ugaga nĩkĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gwaku mũciĩ kuma ũteti public participation yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo mbere ũngĩrora arutani rĩ gũtirĩ thirikari ĩrĩa yandĩka arutani aingĩ kuma independent family mĩciĩ ĩragwo nĩ gĩkũ nĩ ndogo ona arĩa marĩ kĩhiko-inĩ ndagĩka ĩno nĩ aramenya harĩa mũigua wake ũrĩ no ningĩ mũigua ũcio nĩ kũrutwo rutagwo ũgima wa mwĩrĩ mĩaka ndĩngĩtũma magego maku maue gĩko nĩkĩo gĩtũma ndatio ĩrĩaga irio kĩrĩa kĩrĩaga irio nĩ cells cia mũndũ wa gatano naguo nĩ ihinda rĩkũranĩire wega rĩa kũrora marĩa marĩ thĩinĩ wa mĩthako aria cia karate tũmenya ararĩrĩria ũhoro wa mũthako ũrĩkũ tũtikone taekwondo thĩinĩ wa karate ĩrĩa araria na tũtikone judo thĩinĩ wa mũthako Inoro rũcinĩ o mũthenya kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 3 cia rũcinĩ. We uthikagĩrĩria andũ ũrĩa marauga ukaga kũriganĩrwo we wĩna maica maku wĩna maũndũ maku we pike yake kĩo kĩrĩa gĩthikĩrĩria atĩ andũ gĩkijiji marauga atĩ kainĩ mbaririe cigana ũmũthĩ nĩ ũigua mũndũ taragia nĩ kũrora nĩ wekaga nĩ kũnjĩra cio tũgũcicunga mũno icio ndekũheana na kabahete tiguo araugire atĩrĩrĩ kuona kanitha tũrĩkoragwo haha na haha tũtingĩgarũra ciothe na ithuĩ twĩnine ĩni hatikĩrĩ mbara mũthuri ũtarĩ kanyamũ haha rĩ hatiko hagĩũka wega Kada cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ ũrĩ mũthenya wa gũkũngũĩra arume thĩinĩ wa thĩ ngwatanĩro ya arume arĩa marĩ mawathe bũrũri-inĩ nĩ matabanĩtie mambura ma ũkũngũĩri wa mwanya wa mũthenya ũyũ ũkũngũĩri-inĩ ũyũ ũrĩa ũrehete arori na arĩa marĩ na mawathe wĩkĩrĩire mamwe ma moritũ marĩa matũnganaga namo mĩtũrĩre-inĩ marĩa maumaga na andũ kũrora wathe wao handũ ha ũhoti wao ũrĩa marĩ naguo Wangui wa Mwangi nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa mathomo ma mwanya nĩkuo gũtabanĩtio kĩgomano kĩa mbere kĩrĩa kĩrehete hamwe arume na ciana cia imwana arĩa marĩ na mawathe matiganĩte ũkũngũĩri-inĩ wa mũthenya wa arume thĩinĩ wa thĩ. It's a world commemoration day for all men in the entire universe. Here at Kenya, we as men, we stood and said we must be counted. Rungu rwa gĩtongoria gĩa gũkũngũĩra athuri na imwana arĩa marĩ na mawathe hamwe na arori ao kĩgomano gĩkĩ kĩrongoririe moritũ marĩa matũnganaga namo mũtũrĩre-inĩ. There are a lot of issues within the disability space about inheritance. It's a challenge. Persons with disability are not recognized that they worth to have inheritance. Kore mũndũ ta niĩ ndahota kũhamba matatũ nĩ ũgũthiĩ ũkore sink cia cioro ci igũrũ hĩndĩ ya gwetha nguo mau nĩ maũndũ marĩa andũ matona me manene no mũndũ ta niĩ kuona nguo ĩranjigana ũcio nĩ thĩna gũthima wĩra-inĩ nĩ ũramba ũkarorwo ũkoneka ta ũtangĩruta wĩra ũcio gatuĩka nĩ challenge koguo no nginya wambe ũjiprove. Nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ rĩmwe tũkĩaranĩria na andũ na tũkĩgeria kũmwetha rĩmwe tũtaoĩ kana arĩ salama kana ndarĩ mwega. Macio nĩmo maũndũ maingĩ marĩ na ningĩ kũrĩ maũndũ mangĩ atikagĩrwo advantage ta rĩmwe no ũgerie rĩngĩ nĩ athire handũ nĩ mendete kũheana mũno na no aheane indo ciake ciothe iria nacio. Maugĩte aingĩ ao nĩ magũmĩirwo nĩ mbara iria cierekagĩrio andũ nĩ ũndũ wa mĩhĩrĩga yao ũndũ ũrĩa mahinyĩrĩirie ona makĩria nĩ gũkorwo marĩ na mawathe. Kuna visa vingi vya dhulma ya jinsia kwa wanaume haswa sisi ambao tuko na ulemavu. Utapata wakati mmoja mkikosana na either mke wako anaweza kupokonya mpaka your assistive devices, anakupokonya labda mkongojo wako, anakupokonya mpaka kiti chako cha magurudumu. Ni ũhoro werekeirie aingĩ ao gwĩkora na mathĩna ma mĩrigo ya meciria makiuga ũyũ nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ngwatanĩro yao ĩrarũmbũiya. We offer safe spaces whereby tunakuja share our experiences na through my experience ina encourage mwenzangu na pia akiona niko na hiyo courage ya kushare pia hata yeye anaweza open up na hiyo ku open up inasaidia kuheal in a way. Mahinyĩrĩirie gũkorwo marĩ ngũrani na andũ arĩa angĩ ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmathutũkania makĩenda kwamba kuonwo ta andũ handũ ha kwamba kuona wathe wao. Tukienda kuomba kazi watu wanatujudge by
our disability. Mind you, tulikuwa tunajua disability yetu, but tunajua pia ability zetu. Ndio maana tulienda shule tukasoma. Ni mafati mamenye ithuothe ntuhanaine. No uria ni kuguru, uria ni mukuhe, uria mothe turi andu a Ngai. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ anyititemi honge-inĩ ngũrani cia gũtetera ihoto cia mũingĩ hamwe na andĩki a mohoro nĩ matabanĩtie kĩgomano gĩa gatatũ kĩa o mwaka magĩtanya kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩra ihoto citinagararwo rĩrĩa marĩ wĩra-inĩ wao. Mwandĩki witũ wa mohoro Francis Ngaruya arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Kĩgomano-inĩ kĩa gatatũ kĩa o mwaka kĩa andĩki a mohoro na ateteri a ihoto cia mũingĩ kĩrĩa kĩhanĩkĩte mũciĩ-inĩ wa Nairobi nĩkĩo kĩrehete hamwe anyiti itemi honge-inĩ ngũrani makĩambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ihoto cia andĩki a mohoro na cia mũingĩ citinagararwo. Makĩria rĩrĩ tũraingĩra kĩmera-inĩ kĩa ithurano cia kĩbũrũri. Andĩki a mohoro rĩrĩa marakaba maandamano rĩ marauta wĩra wao ta professionals na koguo gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo kũmaingĩrĩra, no nĩtuona ta maingĩrĩirwo mũno nginya makagurario. Maugĩte rĩrĩa andĩki a mohoro mekĩrwo heho ĩkoragwo ĩrĩ kwagarara kĩhoto gĩa kwĩyaria, ũndũ ũrĩa ũtigaga mũingĩ nduma-inĩ. When a journalist is threatened for a story done, their right of freedom of expression is violated and the public right to information is denied. Nĩ makomithĩtie ciĩko cia gwĩkĩra heho ahuhi coro kũndũ gũtiganĩte kuona nĩo mateithagĩrĩria kumbũra ciĩko cia ungumania rĩrĩa ciahanĩka. Is a protection of whistleblowers and we continue to see acts against reprisal, intimidation, loss of jobs for those who are out there risking life and limb to report cases of corruption or other forms of wrongdoing. Oho no morotete ciĩko iria ithiĩte na mbere cia kwagararwo kwa ihoto cia mũingĩ makĩria mabũrũri-inĩ tũriganĩtie. Ũngĩrora democracy thĩinĩ wa region ĩno ya East Africa rĩ nĩ thũkĩte mũno tondũ atongoria marĩ kuo rĩ nĩ matuĩkĩte dictators, magatuĩka nĩ andũ a gũtũmĩra gĩthũri handũ ha gũthikĩrĩria wananchi. Nairobi region. Kĩgomano-inĩ kĩa andĩki a mohoro na anyiti itemi honge-inĩ ngũrani cia gũtetera ihoto cia mũingĩ kĩrĩa itanya rĩao nĩ kwambĩka mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ ihoto ici citinakorwo cia kwagararwo makĩria rĩrĩ twerekeire kĩmera kĩa ithurano cia kĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Francis Ngaruya. Maabithaa a borithi kuma ceceni-inĩ ya Baricho kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩkĩtie gũcina thigara cia makĩria ma ciringi 100,000 iria nĩ cia ngungo na iria cirarĩ ciendio na nja wa bũrũri. Ĩndĩ ekwĩrwo matirenda kũrĩha igoti. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũnene wa borithi wa Kirinyaga ya irathĩro nĩwe Lakiton Mudavadi aigĩte makoretwo magĩtabania birigiceni na gũikia ngono ekwĩrwo arĩa makoragwo magĩtabania biacara cia magendo. Boni Thuku nĩguo tũharĩrĩirie riboti ĩno. Maabithaa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Kirinyaga makoretwo makĩhĩtana na andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere thũgũrĩ ya magendo na ũmũthĩ mwena wa Baricho macina thigara cia makĩria ma ciringi 100,000 hamwe na bangi. Agĩtongoria mĩhang'o ĩno mũnene wa borithi Kirinyaga irathĩro Lakiton Mudavadi augĩte atĩ ũnyitanĩri-inĩ na maabithaa wathani wa matũũra nĩ makoretwo makĩhungura matũũra-inĩ na gũikia ngono arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara ĩno. Tuliweza kushika hapo awali sigara ambazo zilikuwa 25,000 packets. Hizi sigara they are worth over 100,000 and ni sigara ambazo zilikuwa zinatosha kwenda nchi za nje ili tuweze kupata ushuru. So askari wetu waliweza kushirikiana pamoja na multi agency ambao ni watu wa ngao na watu wa polisi wa kawaida na tukaweza kuzishika na tukapeleka kotini. Mudavadi augĩte atĩ thigara ici nĩ cia mũigana wa makĩria ma ciringi 100,000 na iria cirarĩ ciendio nja wa bũrũri na ekwĩrwo mararĩ na mũbango wa kwendia matakũrĩha igoti. Ekwĩrwo magĩkinyio igoti-inĩ na gũtuĩrwo na kũrĩa igoti riugĩte atĩ thigara icio ro hamwe na bangi ikorwo igĩcinwo. Mudavadi akĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtwarithia na mbere biacara cia magendo akiuga atĩ nĩ magũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Natoa onyo kali kwao, nawaambia kwamba especially katika hii sehemu yetu ya Kirinyaga Magharibi hawana nafasi hapa, wasijaribu kufanya hizo shughuli hapa kwa sababu sisi tutawanasa. Watu wetu wako huko nje, wako ngangari na tutawanasa wote. Andũ-inĩ ha Inooro TV
kuma Varisho dia kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Njĩtagwo Boni wa Thuku. Arĩmi a makorobia makoretwo makĩrĩhwo mbeca cia igoto ona thengia matunda maya gũkorwo makĩendio ta thahabu mabũrũri-inĩ ma rũraya. Nĩ gĩtũmi-inĩ gĩkĩ gĩcũngĩrĩirie arĩmi a makorobia kuma Gatundu ya rũgongo gwĩcokanĩrĩria na kwanjia ũrĩmi ũyũ marĩ na muoroto wa kwanjia thothaati ĩrĩa ĩmaheaga hinya makĩendia matunda mao ma makorobia. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Thogora ya makorobia ĩkoretwo ĩkĩrehera bũrũri makĩria ma ciringi bilioni 15 o mwaka kumana na thogora ĩno gũthiĩ na mbere na kwanduka mabũrũri-inĩ ma Rũraya, China na India. No ĩndĩ mũrĩmi akinyagĩrwo nĩ rũitĩki, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte arĩmi kuma Gatundu ya rũgongo kwĩyũmba ikundi cia kũrĩma makorobia na kwanjia thothaitĩ yao. David Ngugi nĩwe ũrehete arĩmi hamwe makĩrĩma kũgerera gĩkundi kĩa ACO, akiuga atĩ kĩhonia nĩ arĩmi kũrĩma marĩ ikundi na makorwo na mũgambo makĩendia magetha mao. Twĩna natharĩ nene mũno gũkũ Kairi, ĩra hold about 8,000 pieces and so far nituhotete kuheana miti piece ya seedlings 3,000 with over 500 farmers na kiria kiratuma twike wira uyu ni gukuria community, gukuria mucii, gukuria kuria tumite. Pauline Ndungu ni muikari wa Gatundu uria uracukire na mucii na kuingira urimi-ini uyu, akiuga ecuranitie ni kuona ikorobia rimwe Belgium riendagio ciringi 500, murimi akigururwo na ciringi 10 guku, undu uria augite mangicenjia na gukinyira thoko na njira ya imwe kwa imwe. Ni ikorobia ndina wira ni ngurite duka itagwo Aldi, Deleza, Carrefour, Corrite na tuguraga 500 na wanyihirie muno ukagura ikorobia 300 ma Kenya. Arĩmi arĩu marathingata thirikari gũkinyanĩria kĩroto kĩa ũthondeki wa iceceni cia ũngania wa magetha nĩguo mahotage kwagĩrithia magetha mao makĩria matanendio nĩguo makahotaga kuona faida nene. Makorobia nimo mena mangĩkwo validation no tukorwo tukionaga mbeca njega tondu nĩ kĩndũ variable, ni kindu kirendekana muno nginya thĩ cia nja. Grifotrainoro TV kuma Gatono Gatundu ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Kambuni ya Ogendi View Travel ĩrĩa nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩtambũrĩtwo ya kũruta ũtungata wa gũceria agendi kũndũ gũtiganĩte thĩinĩ na nja wa bũrũri nĩ yanĩrĩire ũnyitanĩri wayo na kambuni ya ũkui wa ndege ya Qatar Airways marĩ na muoroto wa kũhingũrĩra a Kenya mweke wa gũcera mabũrũri na bũrũri wa Qatar harĩa tarĩ mĩhĩnga mĩingĩ. View Travel ĩcagũrĩte Qatar Airways nĩ gũkorwo nĩ ĩmwe ya kambuni iria itongoretie thĩ yothe. Ũnyitanĩri ũyũ ũrarongoria gũtũma agendi kana ũgendi wa thabarĩ cia ndege kuma Kenya gũthiĩ Qatar gũkorwo wĩ wa raithi kũrĩ a Kenya. Oroho ũnyitanĩri ũyũ nĩ gũkorwo ũkĩũkĩria View Travel na kũhingũra thabarĩ nyingĩ cia kĩmabũrũri. Kenyan traveler. So we have a festive package which is from the 23rd to the 28th, 5 nights at only $1,385 per person share. Such collaborations really do help us to open the market, the outbound market to the Kenyan traveler. For us it's all about advising because we're just more than a travel company. We're also travel advisors. So it's coming up with those curated packages but also advising our customers and our clients on the market and also opening up the market for other travel opportunities to our travel consumer. Njĩtagwo Jane Wambui wa Ngetho, nĩ ngũcokeria Inoro ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtambia ũhoro wa andũ kũmenya ihoto ciao. Mũndũ agĩrĩirwo gũtuĩka kũnorwo o ũguo tũnoragwo nĩ Inoro thĩinĩ wa menya kĩhoto gĩaku. Happy 10th anniversary Inoro TV. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Uragia ira tole na andũ a Fahari Homes na maranjĩra ngũre nĩ wekire wega nĩ kũmatwara nyina wa Tabrinyo. Haya,
Atigire athie site visit Kithioko. Ni kama mogakwa na maranjira ati nyina ata Brinyo aranyitithanirie broti nya na racigura cie nuthu eka. Kai, ateke, eka yocio ni umirae. Wow, na we nama. Ai, reke huria director wa Fahari Homes thimo wiigwe. Nyina akambori nyuma moto mari. Okire na akire broti kadhaa na ile kore ya Kithioko. Na by the way nacio digaru. Na ikire hakuina barabara nene ya Thika Garissa highway. Na by the way sina nginya title. Hora thimo 0704 000 Oka officine Eastern Bypass Igoro 1 Naivas Yakamakis Third Floor T7. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwĩgithia biacara-inĩ ya kwendia na gũkombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩamũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩ bice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Regius Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Tugokora ukihikia Sonam. Ukuhikia mwari wa nyina. Uria munini Savi. Ugima wa papa witu. Umenya ti undu wa guthaka naguo. Uguthakaga na muoyo wake. Ona tiga tutakwaria. Tarurie kwa chora makia muno kangirio kije aturathire ati urathi gwetha wira. We uthi gwetha wira we utie kunywa choki uthi gwetha wira we. Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Na tukigira thiini wa iharo citũ nĩ atĩ kĩrabu kĩa mũthako wa ikabu Nairobi City Thunder maratanya gũtwarithia na mbere rekodi ya ũhotani mũthĩ wa rũciũ macemania na Johannesburg Hawaii nĩ thutha wa anake aya kwambĩka ngucanio cia gwetha tigiti wa rigi ya mũthako wa ikabu. Hau no hotu kwa tukikinya gaturumo mohoro maitu ma themwe magi no wona cia handa wega thaa 3 na muthenya wa umuthi uma wa gukungwira arume kuri arume othe aria maraturorera muri andu a bata.